anda que casi todo siga lo nacía guca me gusta con el que lo neo do a erori o de agrima TV atentiga negra si agai amen ni diga colo ni in fact el guero ni di mamolo algo ni ahorita que la colie di guca como chus de gratis te coi guera ari da uti da gane de guera oni gote aga re wa di jo ke namya ati ni ati kuluga luga hare luga luga ke ni honaga amen ndi go to manya de go kane ugo na nda di luka da fare go sine ne muno amen ala so ke aga ga da to marigire mamo de di aga yoka amen to ari horo wa ngai niguo Austin adon makwedete na doikaine oha hatu oikaine konene ona jawa itoka cia bururi wa Kenya to duri buru akurwa irathiro ne one of the songs uri rwa thire rwiburu rwa hori wo ke ho ngine ira vwini ni rwiburu wa rathimiri andu inge na hena ruru rungi ninge na ruru kete na mwaki munene muno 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 no di kwenda kwaria muno ni wena twaria hamwe nawe tuhe mohoro maingi na kamera ni rero andu ngai ni wacio makwiroreire hari hothe mari umageithie to be interview thank you mwiroreri jeta Austin Muturi ana nyedete ngai Kuito kila mulo ya Yesu Kristo kwa waguli na kiyama. Akenyele na ogo to itali wako edeka. Na. Udushu kakiwe ya damu na. Na igaje ta Austin na kuinaje na mbosi ya kuinela agai. De mudhuru wa mutumi omwe. Tawa na omwe wabo ine jie tivine na ranyo na ya jie de mugeithia. Ya geithia. Na dina tuwana tuwana ne tite kwenye tika na tuwa neto ige. Mwadhali ya nenehe. Na ditige te udigi kihota uweta umpi ni siyana. Tumemia kumenya riri utucorere bica ya Austin munini Austin yagikura kuri ociarirwo kaka kwa kunyiha ri ruothe ruthiaga ondu mwe tondu ucio ndekani na ngaji kuina na ngaina na ngaina na ngaina so tigari kume hau utoke handa hikaniri handa hono asa tukwendaga riri utucorere bica ya riri andu ingi mugaga ni ndambirie kuina ndi cukuru tukwendaga kumenya kana undu ucio wa kuina wambirie tene kanyu ndu wa gukora wina family kiheo ri kiheo kia mundu ri ndagayaga kuri aciari uria mwana agayaga indo migunda na ithaka na githomo kuri ithe kiheo kia mundu kiheo giaku gia gutangatha kiumaga kwa ngai amen no gemes ugemes ni kwenda kumenya no mes ugemes utari na kindu gia gutangatha thiini waku uthi urirwo cukuru ya gutangatha na wari fundu wa gutuma iratu no ugatiga gutangatha uthi ugatuma iratu ugero wira wa DJ ati to nguwe uroreka tari nguwe yugienda urehirwe wiro ucio na wira waku ari wa kwendia mari mari no gatiga wira wa DJ ona wariirwo goro utigania uguo kiheo ni ngai uhe ya muda ni ngai wikira na ndoragia nginya muciari age kuhe na nikio mamwa ni athori ogedi ugatuika ki age akorio maundu tofauti mami age orio ni ngatuika ki aiga agenda gutiga taithe tondu baba wari muthigari na ligo na ngeriri na ndaturariire gwatuika muthigari no tu dini wako gani kiri yake heo dili yako na kani na tibu mora lezi kwa dhamaki wa dini ni horo la gori ni ni horo wa kwa gwe demu ni ni na ni hule tu bala ni kimo na maito ni kula kama irai na mitogi tu dini na inegele na hizi yako mti kwa wako wako na ina dipo tama kama tatu na ina na ina mono demu ni dia kima na wako wako tu gai dia kinyo tia tando la gole ule itule tia wako epo presa mang de tu ya rere de yole ni ruru take kwa kuga atia ihinda rĩa ngai rĩa kinyanĩria kĩheo kwĩ nĩguo gũkaga kuoya nĩ getha ũkĩrutithie wĩra na tiguo gĩetha yo ĩgethagĩrĩra tondũ kĩheo kĩu gĩaku nĩkĩo wee ndũ ũbatiĩ kwarĩrĩria kĩheo wee ndũ ũbatiĩ gũtinda ũgĩthiĩ atĩ ũbatiĩ kwĩra andũ niĩ nĩ niĩ Petro wa Macharia
Ni kuri ngai woyanaga utikiri atirajikara gwa kwa beti glory to god ndiye wakwa niko ndiye anona kiheo ni ile kwenda ni na anona ni kwa sina sija kwa laisi sia ni to do sigire baba ni jigwe igeko digithomithia mundu onake ungemera mathimage ige mutithikiriria na kukioga to kio kia mundu nikire na uya kama mundu to ni for one dream though we ndo kae vela wa bisibiga ka ne ka kogithia Yuko ni gani kireria na ukahinda ya gucokeri kahora. Uwa de siwa yire. Ukaenda kaiga to jabe fange kiria. Abio rodi. Rodi. Fange tru ne gwaria he no bia yede mwe we de ka. Kuora viu. Na ndu cio ni makagia muno. Ona ni makaga maka ni marundu mazo tira to kifuata. Popu ka Kenya aririe ariye rugereko.
popular yo que te Kenya. Ari llegue cuao. Ari llegue con ellos tú llegues con ella. Haga tabule lo. Ellos tú llegues con ella tú. Mudo kiba kiriro amonya munole ni ngugi wa thiongo muandiki wa mavuku akiheo ngere ni wari akiruta speech yake ari ye na gikuyu agitaurirwo no wana atiriri nijo tumenaga maundu niki tugaje so ni mudo tugaje so sai doko asereiwa Bethlehem aya asereiwa Bethlehem Juda ile kutiko ko ni wa mu wa muhega wa Juda ona athio kole gwa thia thia gaite tuticokera Jesu ni tumu ithwe pe ni wa muona asa no ni wewe ni wikwa niki ni tumai ni wa muhega wa Juda ni la ma hare hare aga kali university fura niki ni tumai ko twende tuikizia ti rogi tura no ti ondo no no bueno no mundo si nasi kwasi school sio eh le ni to dia dawmi ni mura jara jo kuzi kwa ni diki to kwasi school ke dawmi siana asi mu ithigo no ma keyo ¿Qué es lo que quiere? La mudo wa goma bado gakinyia to na dikidage hinya gukora ti no ngihuririe mudu na dikika ni gakigia to na dage ngani no ngucoka na thi ndera kuga ate ni hede ikinyaga ngai beti Jesu one Jesu na ro imete matwini ndaciari ona muthenya umwe ndari mwana wa ngai asha kindu gyo the nikire thogora wakio o kindu thogora wakio ana akima siro Ana kima siro dokire to nero ali ekure ekwenda no ni hidere yakinyire otare yarathituo kana hidere yagireire ma ido irathimo situ sire tukuraga thiga kinya kuri ithu o hidere yakio yakinya biwe ni kuina winaga tigo ti doge tengina ndo amaina tigo tengina ndo sibe mbere yakwa cio na mati wa mona kwa nyamaina magire wa kona manege makanyo tigana namo we manege thie wakora mudure akikondo cio niguo niguo passion yaku akora mutungatiri guo no ene gutika mutungatiri we ruta magana maku matano utangiri munege tio ti ndokera kumenya kuria gutwala tondu we wathi kumenya kuria gutwala ni gutewate tondu kiru kiru heana gubati kuheana kindu na kuu ngoro yaku tegu ti ndoge kirai Austin gwa ihinda igana ona ni ukoretwo ukirite muno no aracoka na mururumo ni ikoretwo kamwiri gakwa ni kambite kuniga kahinda kanene muno ni kaguthiite kahinda kaigana ona na korona igiuka na ni gutia ngai wa iguru tondu na korona yoka ona ansa si cia ngora ngai no andu gamiti hindi ngi amen ngai andu mutungate hindi ngi na ni ndiruta ni hirie muno kumutungatira tondu ni andikite na ngai hede bodi ni tete riri na re koro adiwa na re koro adora ojaja ne rieruo Rororo akwa na ithe ko ndinite rwimbo rũu nĩ ũndũ wa mũndũ ndageragĩra ndathaithaga ngai atĩ ndarĩ korogei no athiu na rĩire athiguĩte na nĩ athĩrĩirie ruo rĩu tiga nĩ areka mwĩrĩ nake nĩ ciitai nake nĩekaga atĩa ona wahotana rĩ ciitai ndamba gũthiĩ hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ waigua tũhotana ĩithe o kĩhutithia aikaraga ũguo gũcũthĩrĩri rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu arĩona piũ nginya rĩrĩa rĩa tũmagũrũ ahurũke ũhoro Era le horero kama hinya muno. Alikio ni na ndina hinya ni undu wa ngai. No to thani ni thari aikia. Ni uhotanite. Na bado rona jana yo ndite mundu ngi ndite mundu ngi atiriri ira. Ingimenya kwa jana yo. Ku sitani kwa jana saiti. Kwa jana yo sitani. De giarara. Ige ni timu ya mweje ya kuitwa ni ngoria thu. Na jana ni gani ile sie mesi jere ya miuru ile ile anyite to kwa muthuri ungi na eh jina jana ndi dige ati dikagi ya mundu to jana ni tugia muno ai thiru kinya to era hinya era wa ngai itu ni atwera na ndike mandiko marauga ati uri we thini witu e hinya ukira jana na ngi menyitu kia ni ni ndi menyitu kina moko to era kaburi otto ni ara muno boyi jana ni to hege sita muno Nenda tu ikirie no tu ikirie Austin ri. Niki gatumago ugena hinya wa guthie na mbere na kuina
kwi mudu hinde igwaga ah ni kama ni tacha ni kama ni ni driver ko ni ndure ko cio gutinde kagini ni komenya da menyire ni ati ri taruti ta baya mawe maruta kwa jamaa ina mawe mari magiko tatia ni ndo magina o de mwe ni menyire cioro ndo mama ndo magina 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 ni de cioro cioro kido 75% sia cioro sia ndo magina Ndejire na gendire ketie. Mai maige gendo ta 75% ni ndejire. Tume akotwa tu de twaka ko kuitwa mahiga tu ingine ni ndari kada ya moko. Undu cio ngiwa na ngitira hinya ngiri ngiri kufokera kufokera ndungu cio twetaga si sina masani. Ngiwa ta ndage hinya muno ngiri kufokera mego gwire ngianjuragire. Ngiuma ngiro ndu cio kuni na ngia ngaji kwendia migate ya super off na kamaithiki na ngiri kahinda kanene muno kwanja ngiciraga mbeca to wathia gukura migate kagwa na muhindi ndoi migate yo ne yaku no nginya ukire ni tanda kiaso ni ni jagete na bau ni jine ni jetetwo ni mundu wa gucina arite gucina ni jetetwo ni mundu wetagwo papa arutaga gutuma eto gukigeria no guthiuka kuguo the nino ndiraina na kuria gicagi mobolesi mobolesi ya ndagwito ni moyo mundu akuwa takuthaira ukatu ukaine gwa gethi ngaina na nikira kwa ati nikumenya ndamenyire no riria ngai anyo ni ndigacira na nikira ngwende gweri ati ngai ti jera ona gyo ne andu ni we wona gya ndu ri ati anyo ni ndigacira kuya ne gaka da thomire ma de ko ndiari kare ne thega ndike me kwa kuririkana makoro 140 la te thiri maiga ati ate ko makoro ko sams 140 aida 140 na to maiga la te diri maiga la te diri ni de gadea dika netie ate gutura ni de igete we ndege gutura miragira ngai matuko makwa matuko mare mothe de hore iragira ngai wakwa ri ni la gya iyo ni moto yakwa ri ni gwa ona gwa tatia na mutibia pa ni mwaka ni to ni yundu ciake ati nenda kakaira nenda kaira kamwe akaiya mami akaiga to harire thinasara jana ala gwa ni kajira ikajira ndobia bia dia bia ona atia riu nie njira yakwa ya kugera ni kuina na athie kindu kingi ngiriria kuina ona ndaima guthio kwandika kuina hindi iyo wi murwaru ri no gatinde kwa mundu ni mwi ureraga ngai atia muraragia atia na vava ni hati kaine ri na nikio ili no ngitari hati kaine fati ukoni hinda rega ya kuhoya ni hati kaine ndu hota nginya kuhoya to thia kuhoya ili thiete kuga tondu ili we ruwe ni ruo ri utumaga uhoye uhoye ruo ru uragerera ndoa ya kindu kingi na ngeithi wendaga riu indo ndi kugura mundu maigu na ngeithi na hongo ngeithi ti mataraga we mwe roreri ngeithi mataraga manega na maitu munega na nginya ati ni wa ati ni ndathi kula ndarenda ngai negene ngai afataraga urogocwo ngai witu we weaga andu aria mararagira hinya tondu ni njue ndokira rucio mana ukanyonia kuria ngathi kuria ugathi ukaria no wathi kumwira ati we nona ande ni mari gugu ni jamena ri gwakwa wathi kumwira ugwo ndangithi ki ngai ndari kagiri negene ari kagiri mahoya na ngai ndacokagia cioria acokagia mahoya ni ramenya ugwo ngai ndacokagia cioria ni ndari ni ki kare murika guo ni wathi kuyuri ugwo mwana ito Nasa kwa kisi ya soke kia mahoya. Na dava, na mahoya, na nikio jesu, jesu wa kuru tatu moku hoya li. Nia maruti na aja, ame na ate, iye mituwe ule igolo. Chono nia lete, na abe hati ketu aji, nia lete wote yore, iye mituwe ule igolo. Ni mwono si onoro diko mwono, nia kogo dikire liya. Chono wega, iye mituwe ule igolo. Uwa, ti, bai ya maito inye mwole igolo. Iye mituwe, wapa na amuti ya bebebika. Ni mwono si wadi ya kumulare, nhoki nyoke. Ya jiko diko gabete hau. Ola, dinare ya, dina ko dora he kya tya dora gias mudo gya ku no kana ki kigo ke gyo ki overi ino kana ge ki muthi ati ngai witu do daso ka gya shuria ashoka gya mahoya ne ko kwira ni ngi ni mulwaru ni nda ku hadi gyo thi ku haya muno to nda thi ku hoya ni nda ko laga ati ai ka ye ka ku thi na nda ma ka muno to di hota ku ni ka ku nginya ge thi ki hindo ni gi ta thi ni ngai wa mudu muno ria mukaya ya kaya ri ngai ni ya ge thi
ucio lo hadi ni next ni ali ni kala kora le moro wadu de gera na ketare moro kama yo ko te idio yo na ucio na ketare ni amenya ule si ikite mudo yo ri tumi to komete na keri ai te kuru na guku the ni ucio na asino na kala gwe kwate hati ndo ngiange ko ruru no nginyagerere mutumia na reso tikati yako gera mwana kati kwa wo shortcut the same case applies. Guy, no shortcut. Amen. Amen.